Nĩndakũgeithia na ndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Macharia na tabarĩra nĩ ũgima wa hakiri. Tabarĩra ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima wa hakiri kana kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ mental health and well-being. Muoroto wakwa nĩ gũkinyĩria ũhoro ũyũ kana gũtheremia ũhoro wĩgiĩ ũgima wa hakiri kwĩ mũgĩkũyũ wothe, ũrĩa mwĩthĩ na ũrĩa mũkũrũ, nĩgetha tũingĩhie kana tũnenehie awareness ya ũgima wa hakiri. Twĩna page Facebook na channel YouTube na cierĩ ciretwo ũgima wa hakiri. Nĩ ndakũria ũ subscribe, ũ like, ũcoke ũ share nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Tũrĩrutaga video o wiki o wiki nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria, tũkĩmenyaga na tũgĩthomaga ũhoro ũyũ, na nĩgetha tũnine kĩrĩa gĩtagwo stigma kana kũrigwo kana kĩrĩa gĩũkaga na kwaga kũmenya ũhoro wa ũgima wa hakiri, nĩgetha we kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũĩ kana mwana waku rĩrĩa aigua ndaraigua wega, tũgatiga kũhitha, tũgatiga kũrigwo nĩ wa gwĩka, ĩndĩ tũkamenya ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩgetha tũthondeke ũgima witũ wa hakiri o ta ũrĩa tũthondekaga ũgima wa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe. Rĩu koguo nyitanĩra na niĩ o kiumia o kiumia rĩrĩa ndĩkũrehagĩra ũhoro mwerũ wĩgiĩ ũgima wa hakiri. Nĩ ndacokia ngatho na Ngai amũrathime.